Mũrurumo wa gatatu wa mũrimũ wa COVID-19 ukĩhĩrĩria marũrũ maguo macũngĩrĩrwo nĩ bũrũri mũgima kũnyitanyitĩrio mawatho marĩa mararegeretio. Magongona ma ũndũire matigĩirwo o andũ 30 namo ma mathiko magatigĩrwo andũ 50 na marĩtabanagio ihinda-inĩ rĩa mathaa 72 kuma mũndũ akua kana ũrĩa mwĩrĩ wake ũrenda gũcinwo. The measures are temporary and necessary to contain the spread of the disease and therefore to stop further loss of life. Nyũmba cia ihoero ciongereirwo kayũ ga kũria irũmĩrĩre mawatho marĩa ciagathĩkĩirwo rĩrĩa cietĩkĩririo kũhingũrĩra arũmĩrĩri ao mĩrango o tiga kaunti-inĩ 5 kũrĩa magongona maya marũgamĩtio. Your health and that of your family, that of your friends, that of your neighbors depends on the decisions that you make and the actions that you take. Mũndũ akoma thibitarĩ no andũ erĩ tu marĩhingũragĩrwo mĩrango ya kũmũng'etia, arũgamĩrĩri a mathibitarĩ makĩũrio kũrũmĩrĩra mawatho maya nĩguo kũnyihia mũtambĩre wa mũrimũ ũyũ. That all persons coming into the country must be in possession of a negative COVID-19 PCR certificate acquired no more than 96 hours prior to arrival into the country. Rũhonge rwa mathako rũrĩa rũrambĩrĩirie gũcokereria mĩhang'o magongona mothe nĩ makanjĩtwo nginyagia marĩa macemanagio irabu-inĩ cia mathako iria ikoragwo igatĩirwo tigiti. Similarly, operations of sporting and recreational facilities including members clubs are suspended. Rĩtana rĩikĩtio kũrĩ kambuni kĩũmbe gwĩtĩkĩra aruti a wĩra kũrutĩra mawĩra kuma mũciĩ nĩguo kũnyihanyihia andũ arĩa maracemania kũndũ kũmwe itemi-inĩ rĩa kũhũrana na gũtamba kwa mũrimũ ũyũ. With the exception of employees working in critical or essential services that cannot be delivered remotely until further notice. Thutha wa gũthũrimwo kerĩ kwa mawatho maya, honge cia ũgitĩri na cia wathani matũũra-inĩ nĩcio itigĩirwo kĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ warũmĩrĩra mawatho maya. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.